ora thika thogo ro skimu na donai magoro ra imire wasiro kwa beti bayo torenda oigera ko maguta ndo makumurike magoro sarira gathakame ana sarira to da one way ile gorogu you're fucking dead no ile goro no imire goro no re Boka is on a good. I'm here to talk what my opinion is. Everything is a drama, okay? I call the good ro scheme. I call one when you got do I orally take a cooking of Kumagoro with a Gumagoro. No more toy, Tarn Musani, or I magoro, Gino, that what Tinica. Kamutere mathikoma ithe wa scheme. Mutere mathikoma mwana wanyu na scheme. Ona mwana wanyu kwa iguru ni arari gwatiriri. Mwana ithu ndwandiririe uguo. Thoguo ari kwa Jehova arori atiriri. Mwana wakwa ni ndimuciarite. Ndaraima ngoro. Mutiga turehere ithue. Nita nijue ku focus. Iyo kitu ni boss sana. Orarira kwa beti boy gukira uri ungirira kwa baba wanyu guciarite. Ukarira ginyoka imaguru. Tulikuwa tunasema you're a strong woman. Mathiko mathaguo. Mathiko mwaro wanyu kwa you're a strong woman. Ginyo athoma rugano rwa mwaro wanyu kwa you're strong. Gutire maithori maima. Ogathoma rugano rwa thoguo gutire maithori maima. Mabeti bayo ginya hata kwaria. You don't even talk. Noriga mwaro wanyu kwa ri athire through the same beti bayo. Ndiro atari mwaro wanyu kwa nake ari na leukemia. Waregira korira uguo niki? Why you didn't niki otare ni ugo scheme? Ndamuthaitha na ndamwira ni ngoragwo njita wakenuthia. No uguo niguo ndiaragia. Tondu maundu maria murahenio guku ni andu. Aithoro ndagakira. Waregire korira uguo niki beti bayo mathiko ma thoguo. Tibeti bayo Roy scheme mathiko ma thoguo waregire korira uguo niki mathiko ma mwari wanyu kwa nare muciaranirwo na thakame imwe ati mathiko ma bati bayo rari nginyoke yumithia ngoro Arahiguri nginya live kwa rihoro wa thoguo kana mwari wanyu kwa Kalia nusa tuweke pombe Kalia nusa ada wedie maguta riu ta imagine mwana ucio ma arabrindaga ngai Undu uria utangienda gwikwo ndukaneke mundu undu uria kiugo kiria utangienda kurumo ndukanarume mundu undu uria utangienda gwikwo ndukaneke mundu undu uria utangienda mwana waku umukore ndukanareke mwana wene akorwo ni undu ucio umite kanwa-ini gaku na ni mwatugeria maundu maingi ni mwaturiria muno tondu beti egitanda-ini ni aragia muno na ni anjiraga maundu maingi muno ati ndaga kiuga ni arwite bara nyingi muno na ni muhotete na maici ciothe mwagereria social media tukarigwo uria tugwika tutingituga guko twirwagirira no reke inde mwire ma mundu wothi waikire kiundu makira hati beti arathie na ruo ndakuhoya thaitha ngai wa iguru to ni ari tha nyingi tu akuohere na ndukagerie mundu unge makau tondu ungikagereria hau muthenya umwe mandugeturira twamuhoya na ngai tigaga igutuhura bara cia social media turi andu no hare ngai atuheire nema yotungata no ni toira tikwageria na tutikoragwo twi perfect ona ithuĩ nĩ tũĩ no ni tha cia ngai tu itũtũragia ndamũthaitha tiganai na bara cia social media beti nĩ arathire na ruo rũingĩ mũno no ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ ndeto icio mũkinyie hau mũtigane na bara na ndeto cia beti ciana ciake citũrĩre na thayũ nĩ twamũthaitha tu. Thank you very much. Mutaithie mwana ucio ona so far so good mahali tumefika, mmetusaidia, mmetupatia mali zenu, Mungu awabariki. Na wakati ambako tunawaitanga nyinyi wote mnakujanga, Mungu awabariki. Lakini kuna wao wachache ambao hawataki kuona waimbaji. They always
yani kuwa put down, yani hawataki hata wakue watu. It's like they are not human beings. I pray that muwaombe, muache hizo furugu za kina Betty. Allow Betty alale salama. Na waomba tu, wacha tuwaombe, na wenye wako hapo mkuje saa 8, we memorize Betty because she's a good lady, she's a woman of God. Then on Thursday twende tukamzike kwake. Na Mungu awabariki. Kwa hayo tu ni machache, na tunawapenda. Asanteni. Thank you.